Wĩra wa community health promoter koguo nĩ njũĩ ũhoro wa community ĩno mũno ya Buroti tondũ nĩ niĩ thiũrũrũkaga kuo. Ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ community ĩyo? Community ĩyo mathĩna marĩa makoragwo kuo nĩ maingĩ nĩ tondũ as much as tarĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ndũnganaga nayo mũno gũkũ nĩ mĩrimũ ya gĩko mũno, nĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ Buroti citũ itirĩ na drainage ya maĩ ma gĩko na andũ magakorwo rĩngĩ Buroti nĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũgakorwo na challenge ĩyo ya kũrwara mũrimũ ya diarrhea ũguo na ciana gũkorwo rĩngĩ irathakĩra gĩko-inĩ, gũgakorwo kwĩna thĩna ũcio mũno. Oho no ngoretwo na thĩna wa kũmenya andũ a gũkũ nĩ mararwara pressure mũno tondũ nĩ thiũrũrũkaga community ĩyo yothe, makarwara pressure ndamoria gĩtũmi makanjĩra nĩ kwaga mbeca, mĩtũrĩre nĩ ĩritũhire mũno, magacoka makanjĩra arĩa nao mena kandi ya NHIF nĩ marakarĩte mũno nĩ tondũ nĩ mararakario nĩ nyamũ ĩno ĩretwo SHA ya ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ marathiĩ kũrĩa facility marathiĩ gũthondekwo makerwo matirĩ maratuĩka gwĩtĩkĩrĩka gũthondekwo nĩ SHA. Rĩu ngakorwo na ihinda iritũ rĩa kũmatarĩria hihi no kũrĩthiĩ wega gũgĩkĩagĩrĩre, no ũgakora mũndũ nĩ wa mũrimũ wa cukari na nĩ arabatara gũthondekwo na ndũngĩgĩeterera, no rĩu agĩthiĩ kũrĩa agagĩtuĩka ndawa ekũgũra cash money na nĩ iria atarĩ nacio. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio ena cukari na rĩu ningĩ nĩ anyitwo nĩ pressure nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Koguo mau nĩmo mathĩna marĩa makoretwo itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Buroti ya Kandara, no security nĩ njega gũtiraiywo. Mwena wa thirikari wĩ sawa mũno, nĩ maratũrora na njĩra njega.